Kanitha wa Kianglikana wa St Peter's Cathedral mwena wa Keno riu ni utugite makiria andu 700 na thiguku guku muhunjia kanitha-ini uyu akiuga matiraroraga witikio wa mundu ona kana dini iria mundu aimite. Tutietete o a Kristiano a St Peter's Cathedral ona gwiciria ungirora wega ni ukuona aria mokite a kanitha wa Cathedral ona matingikinya Kristiano 10 no twitete andu othe a dini ngurani ni mugurani mukuona kwina andu a kanitha wa Ngorino, andu a Pentecostals, andu a Catholic, andu a Independent, andu othe ona amwe matithiaga kanitha na makiria tukiheana iheo ta shukari, cumbi, kebiriti, mutu wa ngano, mutu wa mbembe, maguta ma kuruga, mboga na indo nyingi. Hamwe na uguo tukarugira andu aya irio ta thiguku turianire hamwe nao nigetha makiria na tukirianira hamwe nao mamenye ni abata thiine wa uturo wao. Nao aria makinyeirio uteithio uyu matihotete kuhitha gikeno kiao, aingi makiuga riu ni magia gitumi onao gia gukungwira mambura maya. Ndiraigua gikeno na ngacokia ngatho ni undu wa kuona muthenya wa muthi hetwo kindu ta giki na ndire mbeca ndaruta ngaigua ndina gikeno kingi na makiria ngoiga murathimwo ni Ngai na mwike wega na mwikage uguo ukenera mwathani ni muthenya wa thiguku mwagituririkana na Ngai amurathime mukage kaingi ende na muthuri utinetio kuguru na ndona undu ingikira ngomborete nyumba na ni ndereirwo ciana ni kanitha uyu hindi ciothe makiheana irio ngoragwo njititwo guku na ndithomaga kanitha uyu ona ndire ndamekira undu ona umwe no ni mandirikanaga muno to irio tu amu ona nguo muingi no gutugagwo nacio. Riu nie ningeneire indo ici ndaheo ona hindi ingi ndakeneire tondu ona nguo ici njikirite ndoirio ro guku ici riu njikirite ici ciimwe iri ciothe atire nguo ngurite nginya shati igoti no kiratu no kio giakwa uguo ningeneire muno thirikari na kanitha ino ya ACK ni gutwiciria ni undu wa kuona andu aria matehotaga na kuona mambura ma thiguku ino ya Kirithimathi mokaga rita rimwe mwaka na makunguyagirwo thi yothe ritana aria kunyitirira aria matehotete na ria nirikitio. Ndukubatara gukorwo na maundu manene nigetha uteithie mundu ucio ungi ubataire hindi ino ya thiguku no no wega toria kio kia Ngai giturutaga kugayana kiu Ngai akuhete na andu aria matari nigetha maria magakena na makagoca Ngai. Na kuona muingi no guteta urateta kumana na kwambatira kwa ngarama ya muturire, thirikari nayo ni uritio gukorwo ikigwithia thogora wa indo iri ihuthiragwo ni muingi oro muthenya. Njitagwo Charles Kamiru ni undu mundu wothe hindi ya teno ya thiguku ni wega andu makarianira uria wina kanyamu karia kanini akahota kurianira kuheana kiria nakio nigetha aria matari makona kiru nao gia kuria. Thaici uchumi wi iguru muno na ni wega thirikari kono hote indo iria basic iria ta mutu na ki magerie nigetha maguithie nigetha mundu wa thi aria a mapato a chini kana aria akuru kana aria matarehota magie na uhoti wa kuhota kugura indo ici. Ngiribotera Njata TV kuma kanitha-ini wa St Peter's Cathedral mwena wa Keno Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.